Guys, anything you say shall and will be used against you in the court of law. Tuko right. Stacy, yes. Jesus. Hi guys. Oh Jesus, we are crying. Oh, we are crying. Oh my gosh. We are crying. Have you shown them? Let me talk about camera. Have you shown them live? Hiya. Hey, you guys are looking smart. Utaki kusalimia mafans. Chashoja. Kaibia mafans. Hey, kusindia? Guys, tap. Hiya, You're using your mic. Guys, how much you got? So I grab this jog, and did I be right? And did I be right? I'm feeling so emotional. Something especially. You're going to love my fans. Aya. Kwa nini mafans hawaamini? I'm not. Guten Tag. Dina may dori may no bereda nidra sokeria gaigado todo ni turadi kurangithia maya nidra marangithia ugu Jeremani ona ikikinyithia tu imaigirizo ni marega nyingira ni bathie kana todo na tikumake muno Jeremani na guthi kumite na mafanza ituku Aria Gaya Tediti Makahikyo ni Agogo. Aria Makahikete Moko Hasso. Okay, I don't use that one, but I think it's that thing. Then they took a call to Nagami. Actually, when you call interview, your man introduced you and a camera. They wanted to see Gabby. Okay, go now. Hapo tu asiri ni kukaa hivi. Nikifika leo yangu yenye ni surprise. Lazima nitabukia kariri nikifanya hivi. It will be on Saturday. DJ Tipo in the mix. Karai Comosta. This interview is PG. Ona Karai Master akoroko baby cia akoroko nikondo kuretwo Potsdam that one na riu adequate ne makiugire jikare kamuduri maigire jikare kamuduri Okay na taduri ari yake
Business class. Yes. Business. Twena muthuri murata wakwa witagwo Adrian. Adrian uga hai we hau thutha. We mwega. De mwega. De mwega. Hi. What is wrong with you? At least greetings. We mwega. De mwega. Ti ude mwega. De mwega. He's de mwega, please. Oh yeah. No, Adrian anale oru ene. Chinga muno ero. Ogoyo ne do atuko. Like mother, like. Atuko. Arabe de mwega. Man, you're chewing badly. De mwega. De mwega. We oni. It is getting emotional now. Tamubuto da oruta just there and the house pepe. Karibu Kenya. Ayere mu biraro. The house pepe. Oya. The house pepe kwa useta kore kere. Get it? No. Skido. Set it. No, ne da ke oruta. Ne kore de da gera ne kwena bafu. Okay. And they go kere na oni. Ne uchi no dori na kore. Iko no limona yo mona ne oka. Na ko higora only fans. Hiyo tunaweza omoka. Hakula John. Hi sweetie. Hi, come on. Hapa ni pabaya. Tuko tu hivi. Actually, the lighting here is better. Unaita Biggie G. Who says Biggie G? Karibu kusema Jojo. Adomo same place, same time. Baba tripu atene orori hau ne interview ne rasho gaga guteithia shu na ndora tu tukuririo kio mato toria tu Hapana. Muigwe muri amwe na ithuĩ
ndio ndio turathitini kwa mashabiki wagetekera gukumira mingi Mount Kenya University watching. Client ni marona kwani yeye. Ndio na digama nyamare. Ndio kwa hali ya hali hiyo. Ani kuiga kufanya pagiro. Niona nikiwa ndona tari guthietera kuonete bagi nyingi unacia koni kuthi kuyogera mbere handu ndirathie ndiyoge ku ugikita malafu atiriri ni fakiro Stacy atiwabatie volume au hako. Volume is you. Oh, is us? Yes. So tire na mic. Kwenda kuga client omwe witu is watching. Bravo girathi mwiri. Yes, Stacy iPhone. iPhone. Okay. Yeah. Tuliara watch Mount Kenya University. Niturenda kwira aciari aria me diaspora. Mount Kenya University, one of the main sponsors of this trip. Mount Kenya University, called this year medicine kairetu. Nimakete hostels in Yomore, Nemosoka Sukuru, Yomore, men are hostels, Makiri Hagiri, Niturasi, Nataka na wanajua upanga ukaibuka kutoka Nyari Golf. No we tumotisha utagai mkeyo. Orange Mount Kigali University. Na nitore Paramount Hotel kore. Kuna mafans hapa. Mafans tu ile ile. Okay, mo izani tukiri wala. Thank you. Guys, No, it uses Type-C. Mount Kenya University. Thank you. Oslo. Okay. Bon. Kufinya. Waita kama unaitwa na mafasi. Oh, tunajua Isaka. Nice. Tupigwe. Marenda kwaleria muini. Marenda kwaleria muini mweru ndoke sandwich mwana ucio. Uno koja ucio mfano wake koja jikari ha. Oh yeah, right. Muri hau ni tukumwa address. Enjoy your vacation. Thank you. Bless you. Thank you. Oh, so can you take your hi? Kuya na dia. Gatire na spark. Acha ni riu te gukoroga kiguka kwa mundu umwe. Sisi ni okuimuka. Live no nere ile thina. Ye sawa riu. Ni ando arrive. Gai yakwa ni yahora. Yes. Sasa nani atalipa? You pay on one side. Tunasikikana. Iko sawa sasa. Guys, nyuma haria ha Mount Kenya University na turi arrive haria mutungatiri ungi woka ukamutungatiri urithani. Ndo kugithania baba. Tugeithe baba. Uya na atia? Oh, ni bisha. Ine kega sweetie. Sweetie wathie ku umuthi. Wewe wathie ku? Oh, ni ndathika sana. Oh, Qatar. Wow, all the best, eh? Thank you. Rathi na ndagea mugwanja. Very well. Thank you. Stacy ni ura hire. Sawa. Makeria. Ni wega Ninyo mutararia. Tushocokere horo wa Mount Kenya University ni kwenda gucoka cukuru kana twete customer. Riu Mount Kenya University kama uko Kigali, Mount Kigali University, kama uko diaspora, Mount Kenya University, Law, Thika, wako Nairobi, wako Parklands, nitawapatia pale mavitu nyingi pale online. Clients ni wengi, Adequate Safaris, Tuma, Dama,
Fetchy Organics, Shell, oh my, LNT, Spencer, Raha, Ngano, Berlin, tunakuja. Heka udoka geita mimi umenako. Yeah, distance learning, you can do it. Did it go in? Homecoming. Homecoming turekera ko homecoming lokiuga orokari. Ni diga icoka muthenya wa gatatu. No, uka jururaya. Jeremani. Uka ruraya diragioka muthenya wa kana. Ini wa kana. Wakana is tomorrow. Yeah. Alright. Wakana. Thursday. Roshio. Wakana niri. Wakana ni Roshio. Jumatatu. Jumanne. Jumatano. Aramithi. Ni gathi Aramithi. Na Jumaa leo ni Friday. Uhariririe kima mashabiki yaku tondu representative Kiraiko hena kiraiko special. Kuma kwa Wakihara. Mona nene ore contradict. Nidatigirira uga ni ukomisikira iku. Ta clarify how please. Acha kou no amenya gutikoragwo maundu maya makoragwo guku. Kou mahandago kou. to organic. Ni tatu mahua. Ni kabiji. Ni togociona na biji. Wena kumarera to Wakihara. Ni kumarera to Wakihara special. Medicino. Naona niko gire kamweretho ka mashabiki. Tokwega. Kihikuriando matumanite magatia request indo yo magienda. Gathemba ni atumanire ni ajetirie indo ingi ona ni ndarigwo kai mundu ucio. Etirie ki? Thoni meloni. Ndarigwo atiriri. Na thoni meloni ni ndari melon. Thong melon. Riu arigwo na nie mutwe wake niguo wi mwari ri. Nethimagwo na kiongo ri. Na ndanareka njoe size ya kiongo giake ri. Riu hau ndatukanirwo ndarigwo riu. Gathemba ni ndirabatara unjire size ya mutwe. Gathemba. Idugire ni akinyire. Ndokite. Na inyo mutume request. Anti nice. Oh. 20014. Ukonyita. Ugenda kwambatira wonjoria-ini. Wigiritania na muthoni wa Kirumba. Tuthi tuike mirigo. Riu ni turetwo live ikiri iguru muno. Kana tuike tuke. Tuguiki tucoke. Matige kinya nginya na hau. Matigo kinya nginya haria. Kamubaranda-ini. Okay, Stacy no agithie. Sisi no abie. Nĩ ũndũ wa raifu. Nĩ ũndũ wa raifu. Ukiguciraga nao. Ndĩrona ũrĩa ndĩna mashabiki. Nĩ akameme. Na mashabiki manjũrĩrĩria thutha wa Dondo. Nĩ marakũrĩrĩirie akũrĩa marenda gũkũgũra Mercedes. Na nĩwe German machine. Icio nĩ ngũkwĩra thutha wa hema. Tondũ nĩ njũĩ thaa ici andũ arĩa ega me oni makiri na makiri. Ona arogi me gũkũ meterire tũtigwo nĩ ndege. Itigwo karaikũ. Indo njĩraga atĩ gũkoragwo na andũ arĩa ega. No na arogi me haha metereire tũtigwo nĩ ndege. Tuthie kũrĩa igũrũ. Ihore Eni, na andũ arĩa na kũrĩa no njiguaga. Wĩ kũrĩa igũrũ o hĩndĩ waingĩra kĩoro ihore injiri. Ngĩhora tigoni. Nĩendaga gwĩkĩra maũndũ mangĩ akiri-inĩ. Ona wĩ kũrĩa igũrũ. Kwĩna possibility. Ĩri. Gũkĩra andũ aiguaga biũ hau nĩ arũgama nĩ ta yaho. No harĩa andũ meragwo maume mathugumo. O nĩ makinyaga Keno. Kũu ti ũhoro wa Keno. Tũkakũ, harĩa karia nduci. Kũu nĩ karĩma mũtiume. Karĩma mũtihambe. Karĩma mũtuĩke atĩa? Ĩni, no menya kũrĩa ti atĩ nĩ gwake koguo nĩ kĩhinga-inĩ ũkehũra kĩhinga-inĩ ũguo. Ũkerwo harĩa Korea. Yeah. Hey, Adrian, please, tell me your chewing gum. My friend, you're embarrassing me in front of these fans. When Adrian egeke, man. Kĩona tũgĩikara kando mũndũ arore igũrũ. Ithuĩ nda twarora igũrũ. Nĩ gũ-concentrate na mũrĩ ũrĩa wĩ nyamũ-inĩ ĩno. Rĩu arĩa othe me haha live mũtigakome. Tũingĩrie mathandũkũ tũcoke. Actually, ũrathiĩ nao briefly. Yeah. We can take you. All right. Tũtigĩthiĩ tũtware mathandũkũ. Tũkĩmaingĩrie.
Masanduku. Imwe itothi. Mami athire. Mami. Oh. Ni. Diratuoka. Twende. Come with me, come with me. Pode? Karibu sana. Asante. Okoa. Tuko fiti tunapambana. Asishike. Suitcases. Mabu wadrai atorone serikali. All the best, eh? Kemana gani di mana ada kok? Usichukue watu. Jishikie ndio asichukue watu. Oh, I look at you. I'm blushing. What do you want to tell me? Daddy Toka, I want to tell Kenyans that I am missing some champagne airport. Kule hakuna mtu wa kutujudge. Ninasikia niko na stress, nina miss jorua ya kodhi. Na si wadanganyi, unajua mnasema na oera. Abatia. Isho sabi. Samio mode erute ile. Kikira. Matigikira no we no ukire nayo tugucumuthio kerageria ndu na ku. Kana ugetigo ngiaria nao rehejarie nao. Ndako matwara theini. Acha we ndugikirio thiini. Ndugitikirio. Muende nao peke yako? Acha ndugitikirio. Kiaria hii. Achoni mkifanya interviews. Oya, njoke msikate. Guys, tuzumini. Lakini sitaki Adrian aone. Big man bazu. Big man enda, big man enzia. Fikia shege. Nani? Moi, daddy. Moi yako? Ameenda hivi. Hivi. Sibai kofia. Acha kwanza aende. Ndio kwa Moi. Ruka line. Ndio nako kule. Moga tunaficha watoto kama fagi. Tunashi okane shitu. Aya. Ora kiruma mashabiki. Iga hafa. Kwa matitorumaga. Matota gutuota. Ndi gakikono magitorumaga ri. Riu okirake bashubia riki. Aya kabigaka. Andio. Ndo kakasalimika kiwa Atasikia nikiwa na kiraiko. nikameme. Ananukia kiraiko. Kiraiko kabisa. Haya. Wallahi. Hayo ndiye. Nangua hii. Wow. Sawa, asante. Uko unaenda? Ninaingia sasa hivi. DJ gero ko wedu gagira bagi no DJ. Gere na bagi wewe. Bye. Negua. Ino ni masheji. Boy, oya. Tugicoke Stacy. Oh. Tina itige. Ithu acio Germany tukite guka riu nä indatigärwo nene yothe ndämarä ndirä na å ru nä njätagwo kä raiko master na ndikå atä maå ndå moru no kå maka ndamaka njiguä te ngui ici ciothe gå kå cirarora kä raiko na nona niä gä akwa ndä na kä haha kä ha ä gä kä na itiraigua na citiramenya niä njätagwo kä raiko matiåkå ä gä kå ga nä ngui ici nyonaga igakå ga tondå nyeni kä rai na nä kä o ndä meraga kä raiko tikä tigä akwa ona nä gå kora ndagä kire atä ndakä onithio na niä ngiuga atä rä rä thä na må ingä nä watwarä a
Ndagira kinambo no ndikimudie na ninguthie guchunga. Yeah. Awe thoma ciuria icio andu maroria andu maria mundu urenda kugaidwo mundu urenda kumenya guthie maju. Wona mundu urenda. Yeah. Mundu urenda guthie kumenya guthie maju. Okay, guku ni kirathi ndimutware kirathi gitari na ithabu tondu ingi andu tondu ndi muiru hata si light iko on enda kuthomera ciuria mimi sina simu niko nayo mostly mimi utoka kama sina simu sababu mimi majamaa wangu nao najua ni wadhegi wale wengi so ukikaa vibaya wananipanga na wananipakaga mara mingi. Sio comment. Nice journey. Kwa ndege unavutaga bagi? Hapana, kwa ndege hakuna kuvuta bagi. Unavutianga. Yaani nikaa imechange, itabidi turudi. Kwa nini? Kule mtu anasema welcome back. Kesho mumesema tukala kazi. Karaiko wito safe skies. Niti ndirathi. Mimi nikushikilia nimeshikilia mwaro jo. Mimi siendi leo. Bado Alish Kamau. Karaiko. Nire. Nyuma kuria Mirema. Kuhura Kiraiko. Riu ndi hari oguo ri. Ndanyitwo ni jamu. Riu nyuma gukorwo ndigũgĩũka airport. Nona na nona ndingĩakorwo ndeka ũru mũno no njikarĩte hau gavura bin hu roho wanjarĩria na niĩ nyuma na ngari njega yũmbũkaga yani nyuma jamu-inĩ ndamĩhingũra mathagu nona nĩ mĩrango ĩrĩ mĩrango ĩkire ũguo mĩrango ĩyo yanjirie gwĩka ũguo ndona ngari eka ũguo rĩu ndamenya nĩ ndauma jamu-inĩ ndamenya rĩu nĩ ngũkinya airport tondũ niĩ na niĩ ngathiĩ rũciũ no akĩigua ngathiĩ na ũrauga ndirathiĩ atĩrĩrĩ nĩ tũikarĩte nawe haha ũreciria rĩngĩ ndirathiĩ aca nĩ gũcauti ndenda gũtinda ngĩcauti nĩ ndĩrathiĩ mhagũma niĩ nyendete gũkorwo ndĩ mũnyereke ndĩmũnyereke nona koguo niĩ ndĩrathiĩ rũciũ aco mũndũ arathi kivyake arĩa maroria ka tũrathiĩ na mũco mũndũ arathi kivyake niĩ rĩu ũmũthĩ ndĩrarara Kĩraiko igũrũ oigaro irũke ndĩrara ngucie gũkũgĩa Kenya ngucie rĩu hure rĩu gĩkaribũkĩre na kũu no tiga nĩ safari kũrĩa adequate safari ndingĩrathire ni ingĩra gũkũ na adequate safari ĩranjiguĩra tha o hau mũrage arauga atĩrĩrĩ mwanake ũcio reke athiĩ rora njikarĩte ũguo rĩ ndĩraigua Spencer manjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ũgũtũtwarĩra kamũtu ndĩrakenũka wakĩigua koguo ndirarĩthiĩ ndamera mũndũ ũrenda gũthiĩ mũrĩmo anyone anjũrie ciũria mũndũ ũrenda gũkorwo atarĩ na phobia ya ndege-inĩ anjethe ngorwo ndamũthomithia ũhoro wĩgiĩ ndege-inĩ ũkai ũka mwana ũyũ Yes mũnene ũka ena ciũria itarĩ na anja okay tairĩko ndĩoria atĩrĩrĩ no wende gũthiĩ mũrĩmo ndingĩthũra wanerirĩria ndanerirĩria no wende gũthiĩ mũrĩmo wanerirĩria nĩ ũkũgua aca boti nĩarateng'era mũno nĩ ikinya gwa ikinya ndĩrenda gũteithia andũ arĩa we nĩ wĩriragĩria gũthiĩ wanakorwo ũrotete ũrĩ warota wĩ ndege-inĩ
Ema. Yangĩkorwo na ũndũ ũngĩ. Acio nĩ ndarota. Ũrabatara ũkorwo ndũrĩ Ndũrĩ warota. Maya nĩ maũndũ ũtarĩ wona na maitho. Na matarĩ maiguĩka. Matarĩ mecirio nginya na meciria ma andũ. Ndanarota. Especially rĩu ũguo mũrathiĩ rĩ. Gũtwara andũ airport kana. Ĩhĩ ũgeciria rĩu makaigua gĩkora nawe nĩ ũrotire. Aca rĩu wendegeri. Wendegathiĩ. Procedure ũrabatara ũkorwo ũtarotete nĩkĩ. Maũndũ maya wepuke kũrota wĩ ndege-inĩ. Wepuke kũrota ta wĩ ndege-inĩ. Ona wathiĩ kũrota ta wĩ ndege-inĩ ũtigane na kũrota ta wĩ. Ũkauga wambe ũtige kĩroto. Wambe ũtige kĩroto. Rĩu rĩ, angĩkorwo rĩu we tondũ ndũngĩthiĩ rĩu reke concentrate na ũyũ no athiĩ. Ũyũ. Wezi, ona nĩ ũkũregete gũka. Ngai. Awandĩkira nani? Ehe. Rĩu we rĩ, ũnjethe, ngwĩre, ngũthomithie maũndũ ma gũthiĩ kũrĩa nja wa bũrũri. Maũndũ ma gũthiĩ nja wa bũrũri na maũndũ maingĩ mũno. No nginya ũthomere. Kũu ti atĩ ũthiage ũguo ũthiaga ũkururanĩtie magũrũ gũkũ. Aca, kũu ndũngĩthiĩ atĩ ũkururanĩtie magũrũ. Ũrabatara gũthomera kĩ? Walking style. Ta nyonia. Aca, ira ici rĩu no ũngĩenda ngũra maũndũ marĩa ũkũndĩha ngũthomithie. No ũtuonie rĩrĩ snippets cia walking style. Rĩu hau waria gĩthũngũ no Nĩ ndagũte. ũkarehe problem. Tuonie rĩrĩ matemo au nĩ ndakũrehe mũciĩ. Matemo ma mohoro. Matemo ma walking style sirĩ. Twambe tũthiĩ harĩa, twambe tũthiĩ. Mũnene arauga tũthengathengie thenge ici. Na we kũringana na ũguo ũiguaga ngĩtwo rĩ, no ũnjĩhokere mwana? Aca. Viti. Yaje. Ulan. Niko vizuri. Waelekeza wapi bana? Ai. Oh, kuina gutengera. Okay, sio na kwenye kosi. Waje. Tweherei hau. Aya andũ othe ndĩrenda ndĩmathomithie gũthiĩ majuu. Aya othe ndĩrenda moke kĩrathi gĩa gũthiĩ. Mami. No nĩ ithuĩ ta tũkwaria nginya Mũthoni arĩ ũcoka haha kweli? Ithuĩ tũgwĩthira thauti, nĩ thauti ĩno itũ nĩ gũcanjwo ĩrichanjagwo. Rĩu na mũtini thicangĩte rĩ, mũrenda njĩke atĩa? Aca na tikuonera mũndũ rĩ. Safe flight mama. Aca niĩ ndirĩ mama, niĩ ngathi rũciũ. One rĩu mwenda kuga ndamatarangi. Karaiko anakuanga kwa dunia yake. Mũtũrĩre wendaga ũgethondekera dunia yaku wĩ ike tondũ rĩrĩ Ngai nĩ atũthondekeire itũ ya gũikara. Ona rĩu nawe nĩ wĩthondekere yaku. Nĩ kũringana na ũrĩa ũrakenda mũtũrĩre waku ũkĩhane. No he kaũndũ ndaiguaga makia mũno Stacy. Wanjĩra ndũngĩndigĩra mwana ndĩmũhe iria. Tondũ wa rĩrĩ ũhoro ũcio kengũhe kuma rĩrĩa tũcemanirie rĩ story ciaku ciraribũ bara ũtukaraiko. Rĩu ingĩkorwo ngĩaria ũhoro wa kĩĩ kĩngĩ? Rĩu nona rĩu karaiko mwana. Aca nĩ mwana arĩra ngamũtherũkĩria karia na karaiko hau ũgakora ekenete. No ũgakora akenete agakenũka. Na tũtirathiĩ tũraike, twĩna sponsorship itũ ĩrĩa ĩtũ. Yeah, please. Pole. Safaris. Hamwe nake nĩ arahũrĩra. Fiscal Africa ũguo kwa Mwaura nĩ onake no agĩtũnetera something agatwĩra tũgĩtware mũgithi kũrĩa ũtakĩrĩ wa Kenya. Oho tũgakorwo na kambuni ya Tuma. Oho tũtingĩriganĩrwo nĩ awa mama. Nĩ ateithĩkirie Ngai yako ũmũthĩ.
Yo. Ito ko mureke o dia so que to tige ha. Tuna LNT. LNT kolo kwa rufu. Na degi sana mashabiki mtume korone mu tikirite mashabiki ma LNT. Jamaa nenda fumi wanaonema tusi tuko magara. Roka Omega mabati. Ya tuwazoka tuna barozi. Ai. Ndoa. Wacha kuma next week ni maybe mwada ya mo faro. Bei jega. Faro di mwela. Ndego mo ndo gatabi. Guy. Dore what? One praise. Mea. Makweta kanya makatwira ono mende tukurutulia. Tawasako. Tawasako. Naomea mbona nifanye chanda Mungu wetu amesi hapo kwa corona. Na mai mama dini. Global event ni ajo emotion. Jo emotion do biliona. Not only that corona and I mean to continue na hiyo. No binadamu no ule. Global event ni ajo ni makorogo magekati. Ogwa. Ah. Uradio. Sorry. Oka okora. Tuna surprise guest roka. Petans kwa moina mi wanaonema tusiete tukoropo kujino na wajama. Engineering ndio tutangera bila wagonjwa malima. Ndio mwe kuye ni kwa watu. Angalia kama imezimika. Engineering wanaomea huko. Tukashoka tukakorota na Nairobi outpatient. Mego huko. Eastmart na mego huko. Kama amekazima. Na mego huko tukaliye na. Hold kidogo munene. Okay. Neke. Takeki. Kaikawa. Yako sawa. Yako sawa kwake. Oyo mamu. Mamu ndaikinyire. Kwa ya switi. Gutienda uru mamu. Ona tukuragia atiriri. Kocereirwo ku. Tugwethete muno ui. Na nie ndina nyita ndemoria ciuria na ndina electronic. Kwa atia. Unakuja na nini bado? Oza. Waya ni jumada ni bio. Ai, yeni. Kuna nini? Ndaka na ngira dei. Na ngiro ligi. Yeni. Sida kuga. Ati igoro kwa siria lele. Kwa ngira sio roho tu matisi. TMI. You. Kai mulia na kama hata leo bora. Kai. Niko kama kitari duga. Ona ke dai kwa kama wewe kama. Oya drazi. Ono yo ati boza. Sawa. Okay. Ndio na wako. Oh, tu ndio uliweka. No, iko sawa. Kama tena tu. Tuna kamera na kamera bila. Sasa tuna kamera. Ndio aje na lata ndio kama. Ndio radio bozo. Acha. Wapi wewe? Ila. Shaenda. Imeenda. Are you with us? Ndio ndio wazi hapo. Anera alita. Mwalimu ngire ila tugathie na hizo. Eka mwono kole ndio zile tugathie na kuthie shukuru. Ati mbona ukuja shule jana? Nilifariki. Ningeruka juu yako leo. That's two. Ketio ifungo horo sisi. Wewe yesterday. Walikuwa mavifu. Uri wewe shero. Ati wale watu bone kiwe. Wale hapo kimude neki.
Ule mwipi karaiko wote wote hakombe. Bona go kana ngita uthi bona. Ndio kali na base ya wani. Ule waidaka ule mwipi. Karaiko master. Aku akan memeleo. Menyerah ibu kita hujan deh. Cuma ruko serena. Dia ni. Stesi oka. Oh, dia stesi dia menyoya pun. Oku gate no. Oh, kena moto ni wawa aja. Oh, nani era diga que tani. Oh, moto ni wawa. Ati uthomeire kahuhia ngao. We. Niguo horo kuri uthomeire. Mukurete athuri anyi mutire go. Tukugaga tugukuragia okuga ati nundu horo ucio kumenyeka. Ona we munyihu. Bravo tarakura. Oka. Tutaria sisi atiriri. Ni ndio wakeri. Kana ya go pa ro do mwena machugu. Kume munini ero gate. Wow, ro do yako na. Mwezi sio ya mo. Actually found the one you go straight. Ano mimi nipe moja Nachunga mnani moja na nione. Nunueni data. Na hapo. Sawa. nayo
Ndio mnatumia wifi hapo. Simu si yangu. Chewing gum. No, you Ndiali ale. Waida kana na maikiro. Ndio. Na bado jibura. Laut niki. Kwa nini? Wembwa. Wada kuingira live. Ah, ndio kwa huyo. Finally. Mumulekea Tukutengeneza shati, mimi nafaa kukaa hivyo ndani. raha ndia kurora Stacy. Pigwa picha. Raha we na weke napo. Karora kanda hurega. Guys can Aida kasoka. sponsors. Hiyo ndio unaweza sponsor ala mamu magalezi. Sponsors. Ogenda kwa radio sponsors ali kumunene. Munene kidogo ni hata. Munene kidogo. Ngereda kwa hiyo mama yake na. No, ogenda kwa appreciate. Mwake hiyo horosa kwenda hiyo. We wendaga utravel kana we wiriragiria guthii we ungenda gukorwo wina experience ya guthii nja wa bururi na nduri wakinya kuo we wiriragiria kana we ukorwo na utari na iroto Twire no wiririirie muno riu. we ukorwo wiririria Ariki. no wende gukorwo wina riririria riu ria Oriki. no anyita ona ndiroya atiriri we wikaire hau na ni uregwa biu wina riririria ria gukorwo na uthii nja wa bururi ona tiga we wikarite hau ndio nginya we withamite no korwo nduri wathii nja wa bururi no korwo no wende gukorwo uthii nja wa bururi Getukandirwo. no uthii kuria kwa bonfire nimegukubukira ticket na nimegukubukira trip yaku bora ukorwo na mbeca wathii kwa bonfire kana adequate ni ukorwo ukigwa tigiti kana ukorwo ugithii mabũrũri marĩa mothe ukorwo Ukiririria. no kamũira ũthiĩte kamũira ũkinyĩte kũu kamũira woete rĩciria rĩa gũthiĩ kuo kana kamũira ũkorwo wĩcirĩtie nĩ ũgũthiĩ kũu rĩ no nyende ũkorwo ũkĩrĩte gakima ka mũndũ wa Spencer oho ingĩndoria ngina Spencer ũkorwo nĩ ndingĩndoria ngina Spencer ũkorwo nĩ ũgũitwo no nyende kũrugaga cai ka LT Ongeria ngima ya Spencer uitwo ri unyue maĩ nĩ kĩwe ũngĩka. nĩ gũitwo pesa yangu Tuma saa ine. Kani commercial break. na harĩa tuma cai-inĩ cai ũrĩa tumaho nĩ harĩa cai wa LT turauga rũcinĩ ũngĩgũra ka LT gaku akerĩ kana wa gatatũ nĩndarĩkia wa kana kana wa gatano We nĩkĩ ũreka? Ona nĩ kũmũrĩka ũmũrĩkĩte? Ndarirwo we mũrathiĩ live na video cigana? Kenagia mwendo wa lights. Ndũgathake na production ĩno. Na nginya ũrĩa ũroywo ũrarekwo arie nginya ndanyitĩra gũkũ atuĩka distracted. Bom. kuona cumarĩ kĩndũ mawĩra ingiga nĩ mationekaga moneka mehumbĩranĩtie no nawe nĩ mehũrĩ ndigake ndaukĩrora gũtanang'e Atĩrĩrĩ Waithaka kaũndũ gũikara we ndũrathiĩ. aca niĩ ndirathiĩ Nĩkĩ na githĩ ndũkire watũrinirie atĩ nĩ ũrathiĩ mĩtambo-inĩ? aca niĩ ngathiĩ rũciũ O ũrabũraĩ rũciũ. aca ngathiĩ rũciũ Tondũ ũmenya ndũkaumagaria.
Hiyo ni je. Ici thiana cio. Oh tinde. Ndio huwa aeroplane. Ono tuthia nayo ni. Hiyo ni jambo. Oh, by the way, citagwo jeti. No githĩ jeti ĩrakĩrehwo private jet. Aca. Ando iwe. Ora kũnyonia. Aya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩte bũrũri ũkũ na ũrĩkũ? Weta matano. Ndũngĩhota gũconcentrate. Twainagĩra nyeki ngoru. Aitha kando gĩtũmane ona kĩndũ tũngĩrĩa kamũira tũgete baby tia thire kũ inyuĩ. Anacheki. Ndainagĩra mĩtĩ nyeki na ngoru. No arĩcoka na gũkũ nja. Aca. Na mane bandagĩtĩkĩrio acoke. Nĩkĩ? Andũ acio nĩ aingĩ mũno. Maeni. Amanya egũcheki ni kinya kĩndũ thaa mũgwanja. Titherũ. Ngiuma kũu thĩinĩ ndona kwĩna andũ aingĩ mũno mũno mũno. Gũkũ arĩcoka kĩndũ thaa mũgwanja cio thaa inyanya hau ũguo. Na ĩni. Gũkũ no nginya rĩu gũkũ no tũinũkire tũthiĩ. Nĩkĩo kinyire tene. Ndĩmuone. Waingĩra thĩ wakinya wathi gũtwetha thĩinĩ. Niĩ nyuma thĩinĩ kũmwathana soja ũcio anjũria atĩrĩrĩ we unataka njĩra mwena naenda. Anjĩra we ni mmoja wale wanaenda pale uchekiwe in. Wapi bag na mimi naenda hivyo unaenda home. Sasa na mimi naenda kwa mamangu. Ni undomire thoni Meron ile. Ni urenda size ile kutoka tefu. Na ndukaduta oi. Asa ndukaduta ngofia oi. Mwana ndukaduta ngofia. Ni size ndiroya. Kuria kunorera no guku. Ndo. Mũndũ arandũ nĩ kahiga gaka oithaka. Acha wewe. No wageire nyama maũndũ maku nĩ mathire. Wagĩtungua na igũrũ ũgathira na thĩ rĩ. No wageire nyama gĩkora ikarĩra cuma. Ũroneka wewe. Ũroneka nginya wĩ mũtungu kũngĩrara nĩ ũraturwo na. Magane ndĩrandwo. Ũtarũgama ikare ndata kũigua koko. Sigireti yana wega. Maeni. Agwĩkuga otherwise. Tiga wana. Story kaithia thira mando gage story man. Ngai. Ndirainũka. Gũthuka harĩa andũ nĩ mo. Maeni. Nĩ moke matuongerere story tutie na story. Gũtiarie na mũthũngũ ũmwe gũkũ. Oni identify mũthũngũ ũmwe de introduce. No thogo matikona ru. Ũkũmwĩra atĩa? Hi, my name is Tree Master. I'm come from Kameme. I'm come from Kameme, and this is Stacy. Stacy the Laugher. Yeah. Hey, guys. Tefu. Tamburi ali kile ni kuhutia. Ewe ndo gehutia ogotigirwo guko ya potoka. Nagathemba na we muthee mukuru ri. Wewe Gen Z kurube. Ayo tutire arika. Niere. Niere rika. Ndio mweri kare asha. Nioka. Mukoreire une twarikia live. Thimu mwike interview au makuma juku mate. Nguko hana. Ogo aya, dire godo egothiaga gwo coke ume. Thi, weciragia ate guthima ju ate niki? Uthia ugekirwo kibox gikahinyo UK. Ugakinya UK, mwiri ugatigwo guku roho gathina ku. Moro ugatigwo wira-ini. Ici hagirisho nicio gathina cio rucio. Gutio ine agwira muke ndumufundithia ndore matare mathi maju. Riu we ni ngwenda uke kirathi. Kũhingũraga thukuru. Nduri wathie maju. Nona? Ona tita cukuru ni ta kuga ati ndenda kwirutira ndimuteithie. Wow. Nwanyita? Yeah. Umenye guthie maju he walking style ndubati guthie uguo thio kuretie maguru. Nwanyita? Mwai. How are you, sir? Igona atia? Ukenyigeria thĩinĩ nyone kĩrĩa. Nĩ athũngũ. Oh yeah. Abore alio ni shuma. Ria shuma my friend. Mwana ikarĩra gwĩka. Andũ a mohoro me haha. Guys. Yeah. Guys. Nĩ twacoka. Omwe nginya tawa. Production. Ino nginya kamera.
Master mutwara atia generally guys. No mathomithia. Oh my. Guys, nida hero darwa kuma when ni mamenya. Mamenya re. Damera dikoreketi na ma fans. Methe ni thashigana. Ado mare online. My God. Haya. Eketobe tuone. Reke gwere Karaik Master. Yeah. They had done a pilot on a very serious note. Eh? Naomba ushuke hivi manake kamera mtu wa mic kidogo. Akona shida ya urefu. Niko namuuliza udogo yake. Let me tell you guys. Dekoriare pilot ya Dora. Ajera haya. Karibu bitop. Tamore ne ndenda guthi kugera ruriri. Bye. No, aya. Ndoko jonete. Abuge. Kabla nilikuja kitambo. Wala nilikuja kitambo. Mbona hata ukiingia live si nilikuwa na watch. Oh guys. Acha madani baga hiyo madani ni asoka mate. Dereta. Riu ngethina ici no wingire. Ndungiingira ngai he mundu anyitwo nginya na mera. Riu nguthia kumahe uhoro when you are away. Yes. Ndathi pilot amenya. Pilot urathi na ndege. Ngai. Ni vanu wakameme sajamuka. Ni mukatar, mo Persia. Yamwera Jesus. No amenya. Ajira my wife listens to you. Wow. Yamwera ni mukuhe ndagika 10 njire ruriri. Ndi bebe ya ruriri. Omera ka undu. Ya ruriri. Njire ruriri rwako ni ndaumagara. Riu ndathie adequate safaris nao ni magwikite kaundu. Niguo ndona ma. Tuwathoma ha class. Kana ndurathoma. Yonete. Athoma gwa munene. Business class or business. Boarding pass. Unyua nginya thairi ukwenda ni boarding pass. We no. Riu kuigua wega. Layover ya 2 hours. Joke riu ngiharagane nginya kuria gugwitwo Berlin. Wow. Berlin. Murathi mathaa maigana ma. Kana uraigua wega. Kaitarai mwana koina. Areka itarai tuone. Taina ogithie. Githie bafure niguthi ngihuraga scooter rweko gutire mundu uramenya ona utakire tiga pilot guthi gwikaga uguo scooter no nginya ndimuhe kiundu gikumu confuse nginya Tuesday mani ndokaume live ithe gutie na wifi ino ni ngurenga njoke nyanjie ringi wambie riu fresh asa no ni ngutaima ino ri nigetha ikorwo icikite uri cikaga twa dispenser ri riu ni ngutaima ndimike thaa imwe no kera andu ara mendege-ini magaithani 13:42 ni no mugakinya thaa 7 rucio na 42 dipacha no rathi gukoma 3F no ni giti kia kona kia mwanana tutaroni turakinya thaa cigana kuria moi turakinya thaa cigana kuria ya thaa cigana uguo munene turakinya 2 something ai ginya ria isiri ni ma ukamugeithie muthoni aka ni kanyu guys sociran kanyu ni nyo mukaigoria kura ukai sociran ukai soso murayo kura mutago beto guoya no guoya na oguo mwathie ku Ono mutumia wakwa. Ngai. Ucio ni sister yake. Ukite kumagaria muthuri wake. O sister ya muthuri wanyu. Wewe ukite. Ora ni muhiku. Ukite ore ku. Ukite uyu. Ni mushumari. Na nĩ maraheo kura. Mama kina wifi yakwa etagwo baby top. Haya. Ajoya baby top no yako na mbele. Thank you. Ora sister, ora ni come I give you a hug. Oh my, your husband is my fan. Oh. Thank you. You're beautiful. From which tribe? Kushite.
Somalia. Nice. Oh, kama gikone gya thire. Tamaka. Ngoko na ngoko githio Jumari. Gai. Gai. Hiya, that's nice. Thank you. Na tuana. Oh, hi my baby. Oh. How are you? Thank you so much. Wow. Kaso sala. Marada bisa. Oh, marada bisa mere moke. Marada nani? Hiya, kanyo dite. Dere imona idatto. Hiya. Hiya. Muy caracako. Isili. Ndikage ndio muthenya. Ewa iba ito kwa gwa yandikitwo baby T. Yakowe. Oiguru. Hana indo theri. Hana indo theri we mucori. Thank you. No kugeria meni, no kugeria meni. Tuone kana tuone. Tuone kana tuone nika. Tuone kana tuone. Aya nio maraihũria kĩondo 2027 kana nĩ maya nĩ matikoimĩra. Nĩ itungati, nĩ itungati. Itungati, nĩ itungati. Nĩ itungati theri haha. Habari ndio hiyo. Nini? Kaisili rĩrĩa ngũka ndira ona ndigũgĩkĩra coke korwo nĩ maramenya. Nĩ makũrũ mũno. Thank you. Sawa hii. Thank you. Mũndũ ameraga atĩa thank you? Mama Santin. Wamasantin. Wamasantin. We love you. Keep our man strong and dance properly. Animal children. Thank you, Wamasantin. Wamasantin. Thank you, Wamasantin. Toro Wamasantin kana Bobo Santi. Bobo Santi. Era gukuonia kiria. Turakinya thaa cigana. No anga tutikumenya no athaici mukihia atia ko tuthie kameme turio guthie na uru no kwiyomia kai no hau no mansai mo mena katari tio maragitindika mwaro 6:30 in the morning. Oh, 6:30 ukoma kome layover jeke layover ya 6:30 7:30 8:30 2 hours and a half wabie thabari oru iyo ni layover ta stop over joke joere kuma hau ndege ya thaa igere cia rucini nginya thaa 8 mukiumira ri gukorwo live. Ugo twarikia mwena guest mutakwenda nyigire live guthukia na acha already twina njorua at least ukoigira twarikia twina njorua ya kothi ni wa wanja ni athukite ni mwamuona ebaratha icio guthakara mutuni wakoi wa ndirangu koye igereire ndona ena kiratu gitagwo Zara we twari nawe gai nimujikite wega ni nginya ndimurehere kanyamu thengio ma thengio will miss you matirako yani mwe 3.7 mugeterera cai ni muramurikaga kakandi kwiti kabumatikana igethire kati makanja tigiti moige njoke na kuria kienda niki urari uguo wigua wega hena Simon andehire Simon ngwenda geke interview ni ndaria nao metekera ingire Simon atekerio kuingira kuu thiini akora selfie kaire uguo akanjuria tirire Simon eta Simon agent ni uretwo ni macambiki no nginya mundeithagie gwetha mbia arĩa marihagwo na Simon kana yahonire Simon ka ugeithie Simon ko githi macambiki mwena uyu ukahaha hena ndeto iria cia gukora na nguo ni pounds ukahaha twambe tuneo pounds tugacenjie tutingicenjia Simon kirete ukahaha ugama hau Simon tawadi kira odi haya tu no Simon is our top guy Simon ta haya na riu ndeto iria cia gukora kuria odi ndukarute ni mone odi ciajagia gwakwa githoro tugicoka gukala guku kungi sharete biliza tu riu ta muhunge ati uria tuingi haria uma thiini kuhana atia ndi ndona ugu ati tamasha wathi atia nginya macini nĩ iraria cianyo na ngarigwo nĩ ki werwo coke nja kana ndĩna cuma mo ino werwo rute naruta arabu gwathi atia waingira thiini ndamaka nĩ niki gĩa kũmakia mũno waingira kũu thiini mĩrigo ĩkuanagĩrio na andũ
Mundu akuitwo na murigo wake. Ĩĩ nĩ tũndaka na mũndũ Tareke. murigo ramba wĩnyĩ. Tareke nyambe ngũmaiki. Tareke. Wena ndeto we nĩ mũndũ kwagĩta wako he. Na content. Ũyũ rĩ. Oka. Ati arabu? Arabu? Kĩa ũkara? Ndio karora. Ati waingĩra kũu. Waingĩra thĩinĩ wona mĩrigo ĩrakuo na andũ. Ndoria atĩrĩrĩ. Mĩrigo ĩrathiĩ mbere ya andũ arĩcoka mĩonere. Ĩĩ. O tondũ mĩrigo ĩrathiĩ guo mũndũ agatigwo. Ĩĩ, werwo atĩa? Nĩguo atĩrĩrĩ. Arĩkorana nao Germany. Ndungari kori ndugo kũragia rĩrĩ. Agũthiĩ na ndege tofauti na mĩrigo kana. Werwo atĩa? Kĩu gĩkwenda gĩcancel nĩ karaiko. Athire kũ? Agete. No matanacoka no ngũtaragĩria rĩu ndege ithia igĩrĩ. Rĩu he ĩgũthiĩ ya mĩrigo. Ĩĩ rĩu he gũkua mĩrigo. Arabu rĩu nao aya angĩ rĩ maingĩre rĩu ndege ya andũ. Rĩu ndege ndĩgĩkuanĩrio hamwe na mĩrigo nĩ kũritũha. Yahota kũritũha rĩu ĩgwe. Rĩu ĩkuagwo kĩ? Andũ me wika mĩrigo. Rĩu makinya kũrĩa rĩ mũndũ egwĩtwo kũringana na mũrigo wake. Akamĩkora kũrĩa. Ĩĩ egũkora mĩrigo nĩ mĩkinyu. No ta ũrĩa rĩrĩ ona ngari ya gĩtarĩ. Ona yoka na mĩrigo na parcel wakora rĩu yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku. Muthoni Kirumba. Rĩu Muthoni egũthiaga raini handũ rĩu. Mĩrigo ya. Eterere rĩu mĩrigo yũke. Ũguo nĩguo gũthiaga rĩu. Matitukanagia ndege na andũ tona rĩu rĩngĩ tarĩu ũgĩthiĩ ndege-inĩ rĩ ona ũraingĩra mbathi cia gũthiĩ kũraihu ndĩrĩ na mbathi nĩ irĩ handũ haigagĩrĩrwo mĩrigo gũkũ igũrũ rĩu ũngĩigĩrĩra mĩrigo kũu Kenya igũrũ no ĩkũgũire rĩu ndege ĩkĩragwo mĩrigo ĩ wiki ĩmwe ĩyo ĩngĩ ĩgakua andũ. Ngũragia rĩrĩ. Ndamaka mũno. Ate athiĩ cuma ciothe ciake ciarĩra. Ndĩna mĩgathĩ Ĩrĩa ĩ moko. mwĩrĩ. Nĩra Ĩcencaga ĩrĩa wekĩrirwo waunĩka. Nĩwariganĩirwo. Atĩ mĩrigo nĩ mĩrigo ĩramũgia. Mĩrigo nĩyo ngũragia rĩrĩ. Keria tofauti namo. Ndege ya mĩrigo na akiri. Na nĩ gũkoretwo ndera ndauga atĩrĩrĩ mũndũ kĩndũ nona we no wende gũthiĩ mũrĩmo no wende gũthiĩ nja nĩ ũrĩ warota wĩ nja wĩ ndege-inĩ rĩu ũyũ ũtarĩ warota rĩu we no ũthiĩ we no ũthiĩ tondũ ũngĩkorwo wanarota wĩ ndege-inĩ rĩ ndũngĩthiĩ ndege-inĩ no ũngĩkorwo ndũrĩ warota wĩ ndege-inĩ no ũthiĩ kĩ mĩrigo ĩrathiĩ na ndege tofauti ĩkanenganĩrĩrio hau mbere nĩ thabarĩ yambĩtie ya anja tũkorwo tũkĩeca imo anja kawakemba gũthwo iniũrũ mũnene aiguagwo karwara wĩnako nĩmo mũndũ nĩguo arenda kũhũra karwara ũguo ndũigua nĩ ũrenda kũhũra karwara atĩ rĩu ndege rĩu kũrĩa ndege-inĩ ndege ndĩngĩkua mĩrigo tondũ nona mĩrigo rĩu ũkĩoya mũrigo ũcio ũkũigua wĩ mũritũ atĩa kilo 32 nĩ ti mũritũ per bag na andũ aingĩ ũguo rĩ rĩu mĩrigo nĩ mĩthiu ĩcoke ũyũ nĩ mũgithi ndĩgĩthire tene nona rĩu makinya kana kana wonire aingĩra harĩa kĩmacini-inĩ ũguo yoyagwo nĩ mũgithi yoywo rĩu nĩ thiu ĩrathiĩ na SGR mĩrigo aca mũgithi wa thitima rĩ ũgucagia kuma Italy Saimo na sumo nĩ ũkwenda gwatho ũkonaga news to gũtinda hau ũgĩteng'erania na mbũkũ ya Adrian mbũkũ na tũnyoni twa Adrian atĩ tareke njingĩri tũbũkũ twa Adrian ũkaingĩra YouTube ũkandĩka atĩrĩrĩ cargo for the plane nona rĩu gũkũ rungu na nĩkuo mbeca ciagĩrwo gũkũ rungu rĩu already nĩ ciaingĩra mĩrigo ĩ kũu rungu ĩrathiĩ ũguo rĩu ĩcoke yone ndege hau China rĩu ndamĩkora China rĩ njoe ndege ya kũingĩra Germany nĩ ta gũkurũtũka yani nĩ ta ũrĩa mũndũ aikaragĩra gĩkurũtũki mĩrigo ndĩgũkĩigua nginya thiũrũra ona we menyewe gĩkinya kwĩ hĩndĩ ũkoraga mũrigo waku ĩrakurũtũkire ũhiũhĩte kĩmwe na kĩmwe gĩgathira gĩkahĩa
thura ciothe ikagwa nĩ Ngai ũtũroraga maũndũ maya Simon rĩrĩa wona twathiĩ ũguo na twacoka ũbatiĩ gũkorwo wĩhingĩte ĩna mũkahoya tondũ rĩu no ũkore mĩtu ĩyo yothe ndakuoya Spencer nĩ hĩire nĩ ngima Ikinye nĩ curire ĩni nona nĩ ũraciria ũrĩwarĩa mũtu mũcuru we nĩ wathondeka kandwacĩ na no menye nĩ kũrĩ traffic aya ndũramwĩra pilot igũrũ mũkeng'o mwambe mume mũthugume Murauma gũmũthika. we one step ũguo wagwa we wĩna mehia ũbatiĩ gũthiĩ bũrũri ũcio Kwikinya mikawa nĩ mariaga igũrũ kũu. no nginya wĩtherie tũgũkĩrĩa gũgĩkũhũrĩra mbica Simon na gũtũmĩra WhatsApp nĩkĩona akũruta kanitha Sunday ndege-inĩ ndũgĩtĩra ndũgatĩrage Umutumira maitho mukawa. nĩ gũgũtũmĩra mũkawa ona rumu andũ kuma gĩciaraga Simon Wendo iguaga kũndũ rĩrĩ warohiti na warũbũkũ mathia matu igũrũ akĩrĩ hĩndĩ marĩ ya mathunya kana cianĩku akĩrĩ o njĩra ĩyo ya gũthiĩ ũkĩrĩ nginya rũnjingi ũrĩa amĩire akĩmĩra kagogo warũhiti akĩrĩ o kũu akĩrĩ kũu amĩire akĩmĩra kagogo nako kagogo gaikarire ũguo nĩko kogeka hũiti handũ harĩkũ kwaciragia nĩ igũrũ rĩkwa kĩrĩrĩ kamĩrĩirwo akarĩa karacoretwo wakarira ni andũ arĩa metĩkaine makorwo mathu rĩu nĩ wamũteithia karaikũ rĩu rĩ mathaa makwa nĩ makinya serious andũ kaikai na hau rĩu ũmenye ndege rĩu kũmĩigua yakamba maita matatũ au kaikai sasa ni kuitwa mnaitwa oh it's this one oh god ndenda kũiya maiki ici cia mzai kahĩa kau kangĩ ndenda kuiya ũrenda kuiya kotarĩ mũgĩ stupid nĩ kũingĩra nĩkĩ na ũikarage ta mũthuri arabu ndĩ ageko Bueno, atumia nĩguo araturia wĩna gapochi na nĩko gacanjaga yes ciathira hi mom hi sweetie hi Stacy hi Wangoi mũtigo wega it's the whole kameme hi Ken Garoya guys we are leaving our flight is now it's now thank you hi kesho you'll be there yeah na msiseme ni ya matakataka ni mzuri thank you asante we love you atibyoka moja yetu kama mudrome love you ndoyolirika pochi kau kenjaro ugetorenda guikia ako hapo kwa gari ndekaiye toke it's 30 oh yeah we need to why to check out so guys I want to say thank you so much yani mko madhao wengi just for the love thank you so much yani thank you so much Modoni Digital Wanjam thank you so much Koi thank you so much Stacy wa kuiba kapoch kamzae ka microphone lazima tuibe hata kwa ndege nitaiba mpaka socks thank you Team Master even Karaiko Ian the photographer and top photographer wa OD thank you Adrian it's time I know right Sam everybody who came in here thank you mono nĩngũikara ngĩmũgiaga Ndio twakuhera thabarĩ njega nĩtawasumbua na wakinya ũtwĩre nĩngũmwĩra oyo no ndikumwĩra nĩmũkũmenya mũgĩũkĩra nĩmũkũmenya nĩnginyire na mũtanaumĩra nĩmũkũmenya nĩndakinya Njĩrĩmani tondũ ngakinya mũkĩrĩkia tabarĩra ĩrĩa mwendete ya canjamũka ya thainya ya njorua ya kothi Bye tũroka rĩu 2 3 4 5 thank you so much God bless you so much I love you so much rĩu nĩngũkorwo Maeni
Ma. Tere uroga negethie. Negethie twambe tumurange. Twambe tumurange ciothe nĩ ithuĩ tũroya. Cia mũini ciao. Oh, tarora kila kitu kiho. Everything is there. My ticket is there. Thank you so much. Aka ni kapaki yako. Stacy, umefanikiwa? Bye. Bye. Tupigeni tu tukiwa hapo live ndio wao. Abu Aki, I tupigeni love you picha. so much. Oh. We are there. Thank you, Stacy. God bless you, Mama. Oh, I'll miss you guys. Oh, See you. Bye, Wangoi Gaito. Kamu musoni wewe unakataa ni kuhag ndio usione ati unaendanga out na bad girls. Hata umeingia kwa Modoni Keruba University of Bad Girls, but very productive. Love you, mommy. Much love. Bye. Bye. Oh, guy, we have to go. Bye. See you. Bye. Hamza, Bye.